gicunje giki kia muthenya wa umuthi kana hi tarigi tukiambiriria umuthi tugukorwo tukirora horo wige infections hari ironda itiganite na uria gututeithiriria ti ungi etagwo Murithi Eric nigo ndimwitaga ni specialist wa kurigita uhoro wige ironda na njira itiganite na ni kahinda kigandi kimuhekanya nigetha tuigeithirie mwene utwire Kirinyaga kuhana atia na Huruma kuhana atia ta igikorwo ni wathamire. Kirinyaga ni kwega, Huruma andu aria Eastlands especially the mateithikite muno na to Eastlands tondu na miarwaru wa Murithi mumaga kila mahali arwaru wa Murithi mumaga everywhere na kiria gitumi gikoragwo muno makoragwo magietha Murithi kana andu aria tukoragwo twikite specializations ya ironda na ostomy ni infections. Ostomy ni kindu gitwa colostomy bag. Colostomy, yes. Haria colostomy bag yatachagwo ri handu hau hetagwo ostomy. Kanyamo kau gako kaumirite hau hetagwo stoma. Ona konekagia infection. Na maita maigi tukoragwo tukirora muno uhoro wa incontinence, ostomy care na ironda. Icio tugane chronic wounds. Nikio tuga twika kindu gitagwo advanced wounds and ostomy care. Okay. So ndradika ha tondu already ndaigwa gweta chronic wounds. Ruko ni kuga ni kuri wounds itiganite but ketwabe tuthathaure wounds. Wounds turogate kana tukerio horo wa ironda. To ni ju ni nyingi. Ironda ni nyingi. No ni tugaga atiriri ni to simplifyaga. Tondu rimwe ni gukora hena kironda na tikiuru no gitiroretwo uria kwagirire kironda kiu kiaga kurorwo kiagirire ni gicoka gigatuka chronic kana gigathinia mundu muno na kindu kiria gikorwo kikinene muno ni kiu giatuma ujite umuthi infections and wounds and their management. Giciria hau ni horo igete twaririria. Niguo. Tondu horo ironda ne tukiaririria ringi. No tugukimaririkania kidogo. Hari ironda iria twitaga acute wounds na hari ironda iria twitaga chronic wounds. Na acute wounds ni ironda ici tugaga no wahingwo wahingwo wahura wathecwo tetanus yathambio na any antiseptic within a week nikiahona. Hari kironda tungiuga mutumia ni athie cesarean ni athinjwo within 3 days nierwo ona no rute bandage riu no nginya no withambe. There is an acute wound, though cesarean is not an acute wound, is a surgical wound, but drabia kwariria haha iguru kironda gitari na infection ni kironda kiekuhona na ihenya na gitire na maundu maingi. Another acute wound ni takiroru hakana mundu wa guthu handu hagiaka blister. That's an acute issue. Then tuoka haindo cietagwo chronic. Hindi iyo ingi ni twigire kironda kingenina wiki 6. Wina kironda ni giathondekwo ni kianina more than 6 weeks. Na gitirahona kironda kiu ni giatiga gutuika acute ni kiambia gutuika chronic. Tondu a normal wound tondu mere no itu no ginya tuikara handu no ginya ndukwaga kaundu kangituma ugie karonda once in a while. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũrarĩmĩra ngwaci, either nĩ mũndũ ũkwagarara akarugiri hene ahutio nĩ thigĩngĩ. Those issues tutiagaga. No rĩu harĩ iria ciũkaga kironda ni kiambia umuthi na gianina mieri 3 githire mwaka githire miaka 2 githire 3 hau niho tuga kironda giki ni giatiga gutuika a normal wound. Now this is a chronic wound. Okay. Seruga tuika chronic wounds. Na ninyo ndiri hari bisho gutukire nacio. Na tondu hande je matha matengeraga hota kuinuka tutarorete rona imwe. Gushira no tuthi uguo na mutaratara tuthi tucirorete nigetha hita ringi tutaririe then tuhote guflow na maundu maria mangi twinamo. Na ciuria nyingi tukuigeire. Maita maria tukite ha maita maingi ni ngoragwo ngigutariria horo wa
wa degrees Niguo. na tici cia gwikira mutu Acha. ni degrees cia depth tukuga ati kironda hena ndakwirire heria ya mbere ya skin, heria ya keri, heria ya gatatu na heria na ithatu no ru twakinya hara ni tugiaga na muscles, arteries, nerves and everything. Though on hand goko guothe gutiaga nerve endings tondu no ngikihutio haha no ureigua ki but muno cikoragwo ciambagiriria gukira haha kana distraction yayo ni haria kironda kiu giikuruka kiahutia haha nirigwa mundu ucio ena kironda kia miaka 5 no tondu ni giatigire kuiguaga ruo doesn't care na muno ironda cia cukari na ni tukwaria uhoro wacio ona umuthi tondu ona cio cina thina muno wa infection kironda gia kiria ria ya mbere ni first Niguo. second degree third degree na fourth tukoga kironda kiu ni giakinyira nginya ihindi ironda ni ithiaga nginya mahindi-ini especially andu aria makomaga uriri for a very long time ni iguaga ena bed sore na ni thire ni kinyaga nginya kironda-ini ujokeria hau hangi nigetha utwambe tuigire kindu gitagwo anatomy kana thukuru kidogo mundu atemwo kindu kia mbere kana kire tuko tugietha muno riria twagia na kironda ni kindu gitagwo homeostasis homeostasis ni gucokia kindu kuringana na uria kiagirire kana tukoga ni watemwo no ni twenda hanyitane na thakame itige kuma ni kuga ni twamba kugia na kindu gitagwo homeostasis umuthi tutirariria uhoro wa maundu macio muno no turenda twaririe kanyamu getagwo bacteria riria mundu agia na kironda tari ungirora kironda giki ni kihetukite tutigetie gukinya subcutaneous layer haha no warora haha hena tunyamu tureta bacteria na tutikwaria uhoro wa bacteria peke yake tukwaria uhoro wa kindu gitagwo bacteria viruses and also fungus tondu indo icio nicio cirehaga thina muno riria turatiriti ironda kironda giki no gikorwo gitire na bacteria gikorwo ni fungi nawe ri haria kindu kiria uratumira ni antiseptic ni antibacterial koguo itikuruta fungi koguo fungi uria gwika ni gwika atia ni kumultiply Okay, so ni hari mithemba ya wounds. That is bacterial wounds. Kwe mithemba ya infections. Yeah, infections. Yes. Kiria kira cause infection ni haha tunona haha ni bacteria. Na bacteria no yambia kuingira haha kana hata kama ni fungi imeanza kuingia. Kana ko ni virus whatever yanyita haha yambagia kuria irio ciothe na ikambia kwenja. Anita koguo kiria tukorwo tukietha mbere ni twambe tuthambie haha tweherie bacteria no to make sure mweno no wanyitana nigetha twachieve kindu gitagwo homeostasis riria kironda gi hau ni kugia na kindu gitagwo kuimba na inflammation riria mundu hena kironda mwena-ini ni hakoragwo he homu muno na no ukore nginya handu haria he hau adjacent ni haibu ni twitaga inflammation inflammation maita maingi muno ikosagwo ni infections ntwanyita niguo riria twambiriria inflammation ikosagwo ni infections na infection niyo twaria tuiga ni uhoro wa bacteria kana virus kana fungi mostly tuko tukirwa na bacteria and fungi ironda maita maingi muno itigiaga viruses na viruses maita maingi ni tuhotaga kweheria ona tweheria kindu ona twa achieve kindu gitagwo homeostasis alafu tuke ha tukore kironda kiu ni kiibu kindu kia mbere twambe turwe na infection ino tweheria inflammation what tugieheria inflammation ungirora haha haumana fibrin clot ni kuga riria kironda ki hau na kina thakame na ni ya clot he cells ciukaga iko ihana mesh wire nacio ciitaga fibrins wona ciatuika damaged na nginya platelets guku kironda kiu ni guikuruka kiroka giikurukite twana toka twamba tweheria ma infection guku hake he to cells tungi tutikuta tugithumbura maito haria mucii ikatuikara na macrophages na neutrophils icio ni to understand no ona twambia kuripe ona tweheria inflammation ino cells ici ni tukaga process igitagwo proliferation phase na proliferation phase ni ukorwa atiriri ni twambia guthondeka kuria kurari guthuku ni kwambia kugia na ki
na veins kana nĩ twambie kũgĩa na circulation. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgĩte kĩronda no nginya kĩambe gĩkorwo kĩna circulation ya kũigana nĩgetha kĩreherwo irio na kĩreherwo oxygen nĩgetha cells ici twĩtaga haha hena collagen tissues nĩgetha cigerie gwĩka atĩa gũform hamwe. Hena kanyamũ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ komũ mũno kagĩkorwo ge kĩronda-inĩ nĩko twĩtaga eska. Gaka gatikoragwo gakena circulation, gaka no nginya kehere na tũgerie gwĩkĩra haha nĩ twekĩra antibiotics, twekĩra antifungals kana twekĩra dawa ĩngĩhota kweheria all of them three together. Haha nĩho rĩu tũroka tũkauga dawa iria tũrahũthĩra thaa ici ti dawa ingĩhota kũrĩkia kĩronda, nĩ dawa cia gũtũma kĩronda gĩthere na gĩkorwo gĩtirĩ na infection nĩgetha gĩthondeke nyama. Nĩ tũhũthagĩra nyamũ twĩtaga collagen gels, tũkahũthĩra nyamũ ciĩtagwo granule gels kana granulation gels cia gũtũma collagen tissue kana mwĩrĩ ũhote kũnyitana na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Koguo kĩronda gĩkĩ tũrauga nĩ gĩa tene twamba tũkeheria gĩko gĩkĩ. Na twarĩtie ũhoro wa procedure twĩtaga debridement, is a surgical procedure, nĩyo yeheragia gĩko gĩkĩ arabu tũkambia gũbindi kĩronda. Tũima hau tũgagĩũka nyamũ ĩtagwo remodeling. Remodeling nĩ kuga nĩ twahona. No tũtihonete thĩinĩ. Nĩ kĩhonu gũkũ igũrũ gĩkĩoneka. Haha igũrũ nĩ twahona. Rĩu ona twacoka rĩu twambia kũhona thĩinĩ mwĩrĩ nĩ ũgũka ũnyitanĩte kahora na akorwo nĩ kĩronda gĩkĩ atĩa gĩkehinga. Koguo kĩronda nĩ gĩkoragwo na stage 4 kĩngĩkahona. Nĩguo. Ya mbere nĩ twambe realize nĩ kĩronda gĩkĩ kĩna infection ya bacteria nĩ fungal kana infection ya mũthemba ũrĩkũ. Wona tweheria na tweheria kũimba gũkũ kĩronda kĩu nĩ kwambagia proliferation phase. Proliferation nĩ kuga indo ici ciothe ũrona gũkũ ici nĩ iria ikoragwo ifomete cells. He fibroblast, endothelial cells icio ciothe wona cianyitana nĩcio ciũkaga igathondeka nyama haha. He icio nacio ciĩtagwo keratinocytes nĩcio ciũkaga igathondeka tũhĩa follicles, ndwara ciaku and all that. Wona twacoka twakinya haha rĩu nĩ twagĩa na matrix njega nĩ twari modify na kĩronda kĩu nĩ kĩahona. Yes. Good. Haya, ndiũ kana no tũthiĩ harĩ mbica ĩngĩ ngũkuonete nayo ya wounds itiganĩte nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩelewa makĩria. Rĩu haha twathiĩ haha high infection rĩ ĩno ya hard to heal wounds. He ironda iria ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa infection. Gĩkĩ nĩ kĩronda kĩna infection. Na ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria tondũ harĩ andũ aingĩ mũno me ironda ciĩtagwo arterial na venous insufficiency wounds. Ironda ciũkaga haha gũkĩrĩ-inĩ gathũng'wa-inĩ haha igũrũ rĩa thũng'wa kana haha ũguo mũthirimo-inĩ. Mũno andũ arĩa mena ironda haha ironda ikoragwo ihana ũũ. Ici mũno nĩ venous insufficiency wounds na itituraga. Na kũgũrũ kũu gũkorwo kũirĩrĩire. Ngwĩciria mangĩrora kĩrĩa twarĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mekuona kũgũrũ kũirũ na kwambagia kũirĩrĩra gũkomagara ũgethũa ũkagĩa karonda gakambia gũthea. Ona kaheo ndawa irĩkũ gatihonaga. Icio nĩcio tuogire wona woka no nginya tũhũre mbica tũmenye mĩkiha yaku ĩhana atĩa. Nĩ hena mbica tũkuonania mĩkiha nĩgetha ndĩmuonie mĩkiha weko ĩhana atĩa thĩinĩ na nĩkĩĩ gĩtũmaga ironda ici ciage kũhona. Twaga gũthondeka mĩkiha ĩyo kĩronda gĩkĩ gĩtingĩhona. Harĩ ironda iria nacio tugaga nĩ pressure ulcers. Rĩrĩa mũndũ akoma gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ kana ona akorwo nĩ mũciĩ kahinda karaihu mũno he kũndũ kũgĩaga he points cia mwĩrĩ iria mũndũ akomagĩra maita maingĩ mũno tũciĩtaga pressure points. Ũngĩrora mbica ĩno hena haha thutha wa kĩongo. Ona reke ndagĩtarĩ nĩgetha tũhote kũmenyita elaborative na ndagĩka ĩmwe twĩna ũndũ ikũigana kĩrĩre kĩu. No menya mũndũ nĩ aikaraga mũgũnda wake akaũmenya ũkamenya gĩtira kĩrĩa na kĩrĩa kĩngĩ ũkahota gũithĩrania kana nĩ bunda ũgwĩta kana nĩ kĩragita ũgwĩta ona kana nĩ ng'ombe cia kũrĩma ũgwĩta kana nĩ andũ a moko. So tũgũcokeria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩgetha mũrĩithia thiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ wounds na infections itiganĩte. Ndiũ kana ona gĩa kĩronda gĩikaragwo gĩtarĩ kĩrahona kana hihi tarĩngĩ ũkarigagwo nĩkĩĩ gĩtarahona nĩ mũthondekere nĩ kwaga mwagire kũmenya kana ũguo twerwo nĩ kĩa bacteria nĩ kĩa virus ona kana nĩ kĩa fungus. So reke tũcokererie hamwe gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ oro rĩu.
wegwatire broti ogiaka mushie waku wa guikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cie kilomita 7 tu kuma Juja tauni barabara-ini ya Juja guthie Gatundu. Either neka urenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kuriha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ urihe o muthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa miaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kuriha broti yaku ucokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ horo makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. All this time yakeno yothe utuire uwile moyo na ndungijira. Governor twirire tutikere anybody. Ogedoro hana anybody ni. Do I look like anybody? Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ twĩna mũrĩithi na akoragwo kũrĩa Jumuiya Hospitals mwena wa Limuru, mwena wa Huruma. Ndiramenya Limuru nĩ mũrĩ mũndũ kana nĩ ũguo maũndũ mega mana kugo kana no mũkĩhingũre branch. Ngwĩciria nĩguo ũrenda. Nĩguo. Sawa, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wounds kana infections cia ironda itiganĩte na tũgũkinyĩte harĩ pressure sores kana ironda iria mũrwaru angĩaga aikara kahinda karaya mũno akomete thibitarĩ ona kana nginya arĩa marigitagĩrwo mũciĩ magakoma itanda-inĩ cia mũciĩ makĩheagwo palliative care kana makĩroragwo. Yes mũrĩithi, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ wakoma gĩtanda-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No gĩkorwo nĩ stroke, no gĩkorwo nĩ mũndũ wagwĩte na nduthi akĩhutio mũgongo, no gĩkorwo nĩ mũndũ mũkũrũ ndarahota kwĩgarũra. Pressure points iria ikoragwo ciĩ maita maingĩ mũno ironda iria ithiaga na ikagĩa irima ni haha thutha wa mũtwe, haha thutha wa cianda haha ũguo, gũkũ gwanyu gĩgokora-inĩ gĩtũ tũtaga gĩgokora. Kĩgokora? Na gĩtũ nĩ Kĩrĩnyaga. Bathe tũrĩ oro amwe tuko pamoja. Harĩ haha tugaga sacral region haha ũguo na no ũge nginya haha thutha kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio akomete. He haha nĩho haha maru-inĩ na haha ndira-inĩ. Pressure points ici nĩ igiaga ironda ikenjeka
na maita maingĩ nĩ ithiaga nginya mahĩndĩ-inĩ nĩ ikoragwo irĩ ikĩtie the four layers wakora kĩronda kĩu gĩ forth ndĩngĩra na andũ matige kũhũthia kana gũte hope ironda ici nĩ ihonagwo procedure nĩyo ĩbatairwo nĩ kũhũthĩka ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ ũyũ agarũrwo maita marĩa magĩrĩire o mũthenya nĩgetha tutige gwĩkĩra pressure handũ hamwe na angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩronda kĩa mũthemba ũcio rĩ nĩ atũcerere ironda ici nĩ ciĩkaga atĩa na ihonagwo ona angĩũka nĩ ekuona evidence harĩ arwaru ndakorire kuu a few years back na ironda icio ciao nĩ ciathirire na wĩiguaga aca ici ndarirwo itingĩthira no gũtirĩ kĩronda kĩa mũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kwaga kũhona not unless hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kĩronda kĩu kĩage kũhona tukiuge nĩ kĩronda is a tumor no angĩkorwo nĩ kĩronda na hatirĩ na mũrimũ ũngĩ ũragiria kĩronda kĩu kĩhone kĩronda kĩu nĩ gĩbatairwo nĩ kũhona hai tunyamũ tũu ndakwĩra ndiĩ kana nĩ tũgũcoka hau harĩ precious souls tukĩrigita mũrĩithi kana kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩkĩrũmĩrĩrio oro rĩu oria okay so nĩ ũkoraga tarĩ mũciĩ and especially marigitari mungimenya ni mwarikia na mundu tondu no igona inyu kumumurikaga ti kuga ati na inyu murikaga igana kwa igana gucire mwathani no urikaga igana kwa igana so ni hari a way of mukora ni murera andu a family atiriri murwaru uyu ithi mumurorere muci and maybe this family tondu tutiganaine kimuhuko na tikwenda kwa mundu ugakora hitari ngimati kwandika nas matikota kwandika nas kana nginya mundu ria mandika urarora murwaru uyu ena wira muingi makiria so muze taimo gukora murwaru uyu ni ethugumeire na hitari ngugakora ironda ici handu ha cieke atia no kuthii cirathie na mbere na gukorwo cikiohiriria ni undu wa mathugumo hari undu ngitutara tubatie kumenyerera arwaru a precious souls muci uria twikaga ni riri angikorwo murwaru ni arenda guthie murwaru ni akinyia handu to a hospital stay na murwaru ungihota guikara muci na arorerwo muci uria twikaga ni instructions tuheaga relatives kana the caregiver tondu ona ungikorwo ti mundu trained mundu uyu no arenda mundu wa kumuhe irio mundu uyu no arenda mundu wa kumuruta kioro niguo mundu no arenda mundu wa kumucenjia nguo no arenda mundu wa kumucenjeria urire mundu ucio uraruta wira ucio ri no oheagwo instructions murwaru uyu ri abatairwo ni guikara position yeno murwaru uyu ri ni abatairwo ni kugarurwo every 1.5 hours every 2 hours kulikana condition ya murwaru na weight ya murwaru murwaru uyu ri angikorwo muciri na mutirahota ri mungihota ri na mufata ni kugura matirethi hitagwona negetha matirethi no ri ko mutikohota kumugarura kahinda kare kagiri ikahota go save time mbere ya mugite kumugarura ri igakorwo ni ireka ate ni ra maintain blood circulation tondu kiria gitumaga ironda ici ciuke ni gukorwo handu hau hahihinywo ni hatumaga mwiri wa hau hatikagia na ki na circulation ya thakame na hatikagia na nutrition iri yagiriire nikio hakuaga na hakambia guthondeka irima ti ati he kindu giko gikirehe pressure ati he na infect ati he bacteria yukire ikara hau mwiri-ini athondeka irima ca ni pressure tu ekagiria mwiri wage gukorwo na circulation iri yagiriire mundu angigarurwo maita maria magiriire per day ni hinya muno agene ironda ici chemical cia mathugumo cingiingira no cihiririe precious souls rĩrĩa mũndũ athiĩ mũciĩ na nĩ bedridden maita maingĩ mũrwaru ũcio akoragwo ena katheta nĩgetha ndakahote gwĩthugumĩra na athũkie nginya diaper yake tondũ no agĩkomera mathugumo rĩ na nĩ haigũ rĩ ngothi igũtuĩka na ihenya makĩria koguo mũrwaru ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru arĩ home based care nĩ aheagwo instructions either agikorwo ni mukuhota mukorwo na caregiver agikorwo mutingihota uri urarora murwaru ucio ri ni gutarithio ataragirio kana akandikirwo murwaru uyu mwikai ona nona ariregarura guo maita maigana ona murwaru abata ni kuria kinana na ni maharuro magirira wega muno ungiuga murwaru uyu ndakanyu cukari ndangenywa koguo ngimwira murwaru agarura guo after 2 hours ni mekuhota kumugarura nigetha wahote kurigiriria ki ironda ici okay tuthina mbere turaredia uhoro wa ironda iria maita maingi igiaga infection iria nene na ironda iria cikona hinya muno kuhona okay ni twaririria uhoro wa venous ulcers na okay ni ngwirire hena kironda nguheanaga example kia haha no giki ni kironda kia radiation andura mathiaga muno gwikwo radiotherapy he plates
maigagĩrĩrwo na nĩ imacinaga sometimes. Koguo onacio nĩ ciĩkaga atĩa kana kĩronda kĩa radiation. Aya, he ironda surgical. Kĩronda surgical na nĩ ndagweta kĩronda gĩa CS kĩngĩaga kũrorwo ũrĩa kĩagĩrĩire kana kĩgĩe ka infection kanini no gĩtumũke. Na to gĩa CS peke yake, any surgical wound ĩngĩgĩa na infection nĩ ĩgĩaga na thĩna mũno kuhona. Nĩkĩo ndekĩra surgical wounds haha. Na harĩ kĩndũ gĩtagwo ironda cia cukari, ironda iria itarĩ ruo, ironda iria inungaga ũru mũno, ironda ciregaga kuhona. Na nĩ ndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciũkaga haha thĩ wa kĩara kana haha kana haha kĩara-inĩ. Na harĩ ironda ingĩ twĩtaga arterial iria ciũkaga haha igũrũ ciĩruo mũno. Haya, arafu harĩ ironda iria tugaga nĩ ndagweta icio peripheral and arterial ulcers, na harĩ ironda iria tugaga nĩ infectious wounds. Gĩkĩ onawe nĩ wakĩona wona gĩtiragũkenia. Gĩkĩ nĩ kĩronda kĩna mahira, nĩ kĩronda gĩtarĩ kĩrore wega, nĩ kĩronda ũrona nginya gũkũ kwĩna dead tissues. Indo ici ciothe ingĩaga kweherio kana cithondekwo na ndawa iria itagĩrĩire nĩcio itũthumbũraga. Yes. Ta kĩrĩa kĩ magũrũ-inĩ nyarĩrĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩronda gĩa diabetes. Diabetic foot. Nĩguo indo ciĩtagwo diabetic foot. Diabetic foot kĩndũ kĩa mbere ĩrehagwo nĩ gũkorwo cukari ũrĩ igũrũ. Na cukari wakorwo ũrĩ igũrũ rĩ, nĩ ũcokaga ũkoraga nerves. Mũndũ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo diabetes neuropathy. Wakorwo sensation yake kana kwaga kũigua ruo kwa kĩronda kĩu ndaraigua na gĩgĩthĩa. Kĩo nĩ gĩkĩnungaga no weto ndaraigua ruo rĩ ndamakaga. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ironda ici ithiĩ na mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũkorwo cukari wake ũrĩ igũrũ. O ũrĩa cukari ũrĩ igũrũ noguo nacio bacteria ciendete kũrĩa handũ hau hena cukari. Koguo mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twĩkaga nĩ rĩrĩ, twambe to normalize cukari. Wona twathondeka cukari, kĩronda gĩkĩ gĩcoke gĩthondekwo ũrĩa kĩagĩrĩire, kĩronda gĩkĩ nĩ kĩhonaga. Okay. Haya, ndiĩ kana wĩna mbica ingĩ nĩgetha hihi tarĩngĩ tũhote gũkorwo tũgĩtwarithio na mbere. Mbica icio ingĩ iria ndĩnacio rĩ, gwĩciria nĩ cia treatment. Cia treatment. Koguo nĩ tũgũka harĩ ũhoro wĩgiĩ treatment oro rĩu. Na ti oro rĩu thaa ici ũguo mwĩroreri tũgũka harĩ treatment thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. So hihi tarĩngĩ nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ kũrĩ kĩronda gĩa cancer. Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Cancerous wounds nĩ rĩrĩ, he kĩronda kĩngĩkorwo gĩikarĩte mũno na nĩ gĩethetwo treatment gĩkaga. Ta rĩu arwaru arĩa aingĩ mokaga wanjĩra kĩronda wĩna kĩronda mĩaka 6 mĩaka 15 rĩ, kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũrute kanyama kanini tũtware nyamũ ĩtagwo histology. Na nĩkĩo ndakwĩrire the first time nĩ ndakwĩrire wona twoka advanced wound care twambe twethe the cause. Kĩndũ kĩa mbere onakorwo no tũgwĩka culture, twoe kanyama kau tũtware labu gekwo histology, twoe kangĩ tũkũrie bacteria icio kana fungus, twambe tũmenye kĩronda gĩkĩ nĩ gĩaki. Tũkũhũre mbica onakorwo nĩ angiogram kana CT angiogram ya kĩronda kĩu. Wona twahũra rĩ, nĩ tũkorwo tũkĩmenya kĩronda gĩkĩ kĩna issue nĩ mĩkiha ĩregaga kũrehe thakame kana nĩ mĩkiha yaga gũte gĩko. Wona twamenya ũguo rĩ, ũgũcoka ũthieta tũthondeke twĩke debridement ya kĩronda, tũthondeke mĩkiha yaku. Koguo by the time ũrarĩ na kĩronda kĩu ũraugaga nĩ kĩa mĩaka ngakĩ, wona mwĩrĩ waku wambia gũ function normally, mwĩrĩ waku kwambia ũkawĩhonetie. Tondũ ũndũ wa mbere ndawa iria twĩ nacio infection nĩ tweheria. Ya kerĩ, angĩkorwo tũgwĩkĩra macini nĩ tuonge maĩ marĩa mothe me hau na gĩko na kĩrĩa kĩndũ gĩothe, kũimba kũu guothe nĩ tweheria. Koguo twamba twacokia mwĩrĩ waku ũrĩa wahanaga mbere ya wĩkĩte atĩa yorwarĩte. Wa kerĩ wona twathondeka mĩkiha yaku rĩ, kũgũrũ gwaku kwaga kũhona nĩkĩ? Kaũndũ kahũthũ, no tondũ harĩa mbere-inĩ
wambite guthondekwo na kina ugathondekwo na kina ugathondekwo na kina ukona ni uteire hope ugathi ugetha cia miti ugoka ugekira gikenjeka ringi bathete imunoga kwi mureithire ni uremiru nginya ni gukoma gwaku ni ure kuguru kunungire koguo andu aitu ni mamenya atire ni kuri solutions na matige gwitigera niguo cia kurigita ironda solutions ciho reke twambe tumenye kironda giki ni kia muthemba uriku kironda giki ni infection ya muthemba uriku iri hau kironda giki kibatire ni guthondekwo naki wona twamenya kihumo kia thina uyu guthondeka ni raithi murithi ni kuri ironda internal tiga iciru cia cancerous ironda internal ironda cianda Asha. Okay, tondu ni gutanyite tukiaria na at least ni gukoria uhoro igi pressure source na ni to share address. Uhoro igi ironda cia CS kirondo ndathomo muthe ni kuri ni kiu kia radiation. Kiu diroi at least the venous ulcer na diabetic ulcers yes. No giki kia infectious wounds tiugo muno so bara no atothomithia at least runi ndakimenya umuthe ironda ithatu makiria venous ulcers na radiation wounds na ici cia infectious wounds ici uratwira githiete gigathie kaingira fiu but internally hitarege mundu ni a sprain hado maso-ini ugakora hitarege dawa no haka no akora hitarege wina kiria wiritwo wikire ni marigitari batugakinya hado kuguru ku kaigwa kurambiriria tari guturira na thiini ni kuri ronda ta icio maybe you know wounds ore guthiaga ni riri no ugie na kindu ta muscle strain kana ukorwo na mathina mangi ta arthritis tondu riu ugikorwo na kindu twitaga degenerative arthritis ni gukorwo joint cia kure ni irerea hau ni kwamba ukehera mwena wa mureithi tukaingira mwena wa ndagitari wa mahindi nigetha amenye uria ungihota guteithio ikorwo ni kwiria kuguru kuu kureria kana arthritis iri hori there is a way ya guthondeka handu hau muringire thieta aguthondeka no wikirwo nyamu itagwo totoni kana toto hip nigetha handu hau hatige kuriana manyita tondu arthritis ni gukorwo ati gakothi karia twitaga cartilage o hindi ciothe riria hena ihindiri na ihindiri rirakuhaniriria ri ni hakoragwo na soft tissue getagwo cartilage cartilage kau kangithira ihindiri na riri ciambagia kuriana na cingiambia kuriana na no wambia kuigwa ruo koguo ure ndagitari ekaga aguthondekagira kage cartilage na gaka kage cartilage alafu igekiranio gacuma gagwika atia ekurira ndokuigwa ruo nicio citagwo riu hau tuingira kuingira kwa ndagitari tendonitis tutingiuga ni kironda kia wounds ndungiuga hena kironda theini okay no ukigie na riri na nyamu twitaga soft tissue injury tugio gukugitwo ni nduthi na waguthwo ni ihiga tiguo na handu hau hairirira na waigwa ruo na waikara thiku cigana no tondu ni soft tissue ri mwiri uthiaga na mbere na kuheal pole pole ore ugigia na kiroru hariria we mucie na wi manabanga karoru agogokaga gathirite pole pole no gatithondekaga kironda kangiambia guthondeka kironda hena thina yes okay wow information ni njega turabatara gukorwo tugithie na mbere na kuelewa mahinda-ini mari mothe so ni nguona tucoke thiini wa gicunji gia gatatu na twacoka thiini wa gicunji gia gatatu tuhote kurigita no anjira wina bisho kwenda turore cia kurigita uhoro igi ironda itiganite kana wounds tikuga tukoragwo tukuhingiririe maita mothe na hindi ciothe ni nguraga wira tukurutagira hani 95% no ningi 5% ingiumana kuri tondu ngwira maita maingi uri kagiga igana kwa no mwathani ithu aya yangi tukoragwo haria 99 no tutingihota kurikiga na kuigana but haha naho 4% ya kuhindira woria kiuria and especially tuge wana corona kironda we mwene mundu wano na kiumite kuri we ni gikoragwo gia bata makiria tondu ni kindu wina kio wina experience yo kana ni kindu wonete na kana ni kindu urenda guthererio na nikio mugikuuga ati mukami muge ni atigagiria njao ndukireke tucoke gicunji gia gatatu
Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũringana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amuno broti nini tu ndigaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, Niramatagoni Central Bank of Kenya. Maria tukuharirie inoro huaine. There is currently a conversation that is going on between our three countries so that we can find a way of having a uniform license for all our fishermen. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Why should Kenyan fishermen be harassed when they just cross the border? President Ruto kuhurira ndefe thirikari ya urumwe ruguru rwa bururi. Ekuirwo cira-inĩ wa ũnyitani mĩgwate wa Koibori kũrekererio na bodi kana mbeca baribari. Andũ mũgwanja arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka makomishona na chairman IEBC gũthũrimwo rũciũ nĩ mbunge. Na nĩ tũratambũra itemi rĩa Njorua Ngũgĩ wa Thiong'o wandĩki-inĩ wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda. Ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ twĩna Mũrĩithi Eric na arigitaga ironda nĩ specialist wa wounds. So
twarora wounds itiganite na umuthe ndagitari ndakwira ati ndathoma uhoro igi kironda itarogia uhoro igi andũ arĩa mekagwo radiation na kironda kiu gigakorwo ati acio ni magia ironda itiganite but then ni tuke hari kurigita mathaa matahanite ng'irario na kabato rigagire na maundu mangi no kurigita tukorwo twekate twarigita Yuri, umuthe turario uhoro wa infections and the treatment methods. Na haki ulioria na ndengerio kidogo. That's okay. Kironda cancer asiri ni gukuringana na stage iriku na kiha. Na kana no kihone kana gitingihona. Wona. Wona tweka investigations wega ni tuhota ku grade kironda giki ni cancer stage ki. Todo muno if it is a tumor kikone tumor tumor ru hau tugwikaga ni uguthi na mbere na guthondekwo ni tugukwehereria mahira na tukwehereria kuiba ona kingia kunyitana ikikone cancer to ni gikuga na gikanyitana ndakwira methods icio ndakwira from the hemostasis, the inflammation, proliferation na remodeling ona cancer egikorwo gitire handu kirahota kurutira mai kana kurutira giko rimwe no gicirie kihingane but iko ni tumor ni thumburaga mundu for some time na nikio iragwa atiri stage reke tu grade stage ici cia cancer kana mundu ni amenye na cancer ni grade tene tondu stage 1 stage 2 cancer if it was a tumor ni kurutwo na handu hau ni hekuhingana na ihenya no ru yathi na ku stage 4 stage na ku stage 4B stage 3B na ku stage 3A 3B 4 ni harehaga issue haya rutuke riri ironda ici ciina infection ni ndiku iguthondekwo atia na tondu mundu uyu uigwa ni infection ni kironda infections na ni kironda giikaru kironda kiu urona tugiuka handi kironda gia kawaida ruri ona kio giti guthondekwo uhoro wa kawaida na tondu mundu turenda akorwo atari na kironda giki kia miaka 6 kia miaka 3 kia miaka 5 turenda ironda ici imweherere na ihenya uria kwahotekeka kungihotekeka ni tukuhota guthondeka ironda icio within the 3 or 4 months the better twikaga atia the next bishe giroka how next ni ya nyamu itagwo negative wound pressure therapy negative wound pressure therapy ino niyo twitaga negative wound pressure therapy gwicine rona kawega kironda giki ri kihana uria gikuhanaga no riu ri mbere ya twikirite machine ino ri twambaga tugaingira theater tugeka nyamu itagwo debridement ni twamba twahura mbica kuguru kuu ni twambire twathie CT scan tweka kindu itagwo angiogram akone thina wa mikiha ni tuonire ngikoro hena thina ungi tutwarire kanyamarabu now we have ni turamenya kira turathondeka dawa ni twekira nona hatire na bacteria or anything kiki kiria ki haha ri ni kindu kireto macro deformation na micro deformation arafu ri hena handu haha turoiga atiriri wona twekira machine ino ri ni ra reduce uria kironda kiigana arafu ri ni tura increase blood circulation ndoigire riria kironda kiragia na circulation ya kuigana ni kiragia irio cia kuigana uria kiragia irio cia kuigana noguo kiroka githondekete cells cia kuongerereka no twita granulation ora turoka nogo turoka turutite giko ni drainage excess exudate na infectious material machine ino ikuaga kindu giothe giko takataka yothe ruma kironda-ini kile kitu na from there tugacoka tugakora contact ya foam na tissue nayo irarehe micro deformation which leads to cell elongation mbere ya twikirite machine iri haha kironda tondu giki ti kironda kinini ona ngirora mbica iyo agati kironda kanini giki ni kironda kinene haha mwena-ini wa kironda ri hakoragwo na kinyama kiumu muno by the time uno turoka gwikira machine ino ri ni twaima theater ni twageria kunyihanyihia wona twekira machine ino nyameno yuma haha nene ndugu by the time turoka kuruta machine ino hakohe hathaka muno na hatari hairu na hakorwo hado igakorwo ni githaka muno na machine ino igatukuira giko kiu giothe machine twikira thiko 6
ĩngĩaga gũkorwo ĩrĩkĩtie tũgacokia rĩngĩ no ĩtithiaga makĩria hau macini nĩ ĩteithagia kĩronda gĩkĩ ũguo kĩrikĩte no hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩ wodi ona no akorwo arĩ mũciĩ tondũ nĩ macini ũkũrũra nayo wona ĩkorwo ĩna ihiga rĩa kũigana rĩ na nĩ ũkwendaga kumagara rĩ na kĩronda gĩkũgũrũ rĩ ũgũthiĩ na macini yaku agĩkorwo ĩkĩrĩtwo haha ũgũthiĩ na macini nĩ nyingĩ heo gũikia mũhuko bata nĩ gakorwo nĩ karonga no nĩ kĩkũringana na size ya kĩronda tondũ he tũmacini tũnini nĩ gaka macini ũgĩikia mũhuko kanini mũno konga karatwara gĩkoko kena handũ ha kũngĩ hena gakona kanista yake hena handũ ha gĩko gĩake no kũringana na size ya kĩronda agĩkorwo kĩronda nĩ kĩraruta maĩ maingĩ mũno ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũrorũra nayo no agĩkorwo kĩraruta maĩ manini kana gĩko kĩnini nĩ ũkũhota gũthianga nayo ĩno nĩ mũthemba ũmwe na macini ĩyo bado no twĩkĩraga ndawa tũgaburaci ĩrĩ o hau ĩgakua gĩko kũu kĩronda gĩkĩ ũrauga nĩ kĩa mĩaka mĩingĩ mũno wona twacokia nomo haha no grafting gĩkagwo ũkainũka tondũ nĩ gĩgũtiga irima nĩ ũndũ wa gũkũ kĩrĩnjĩkĩte irima rĩrĩ rĩgũcoka rĩkinya haha gĩtũmi gĩa twĩkĩre macini ĩno ona kĩna irima na gũkũ rĩ tũroka tũkũrĩtie ngothi ici ciothe tarĩu akorwo nĩ damage kĩronda gĩkĩ tũkiuga nĩ kũruta macini ĩno gĩgũkorwo kĩigana-inĩ gĩothe nĩ harĩ itangĩkuonia mbica ingĩ TV-inĩ no gĩona kĩahona gĩkorwo gĩ gĩtheru mũno na gĩ kĩarenda tũkiuma hau no gũkwĩra nĩ tũgũthiĩ graft tũkahoya ngothi mwena ũmwe tũgekĩra hau 2 weeks wĩ mũciĩ ũkariganĩrwo kana warĩ kĩronda nice o ũrĩa ugire atĩ gũtirĩ kĩronda gĩtangĩhonwo angĩkorwo nĩ wathondeka kĩrĩa kĩratũma kĩronda kĩu gĩkorwo kĩho kĩa mbere nĩ twambe tũmenye cause kĩronda gĩkĩ kĩ haha nĩkĩ nĩ mĩkiha nĩ cukari nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ gĩa kũhĩa yani no nginya twambe kĩronda gĩkĩ kĩ haha nĩkĩ nĩ gĩa pressure angĩkorwo nĩ gĩa pressure tweherie pressure tũthondeke kĩronda he laser therapy ici andũ mahota kuona ta maũndũ mangĩ tũrarĩrĩria no ĩno ĩkoragwo ya gũkorwo atĩ kĩronda kĩu rĩ wona wekĩra laser rĩ tũgwĩka atĩa kĩronda kĩndũ kĩa mbere nĩ twambire tweheria gĩko no nginya twambe tweherie sasa rĩu tũtigwo na kĩronda twatigwo na kĩronda kĩu gĩtirĩ maĩ kĩrauma rĩu nĩ kĩambia kuonania no kĩhone tũfastenaga na nyamũ wona wakorwo laser therapy nĩ nyamũ ĩrambe gwĩkĩra nyamũ ĩtagwo angiogenesis nĩ gũkũria cells na ihenya no ũrĩa ũigua hena rĩtwa genesis rĩu nĩ ya gũkũria nĩ gũkũrehe collagen production irehe vascularization maũndũ mothe na kweheria inflammation edema all that increase gũkorwo atĩ kĩronda kĩu gĩaku gĩkũhona na ihenya nĩkĩona hena cartilage formation na hena collagen production rĩu icio cio wona ĩikũrũkia inflammation ĩkambĩrĩria nerve degeneration rĩu agĩkorwo kĩronda gĩkĩ tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ana na diabetes neuropathy angĩkwo laser rĩ nona nĩ twagĩa na nerve degeneration mũndũ nĩ akwambia kũigua ruo ataraiguaga koguo kĩronda kĩu nĩ kĩambia gwĩka atĩa nĩ kĩambia kũhona no gĩkũrehe nginya muscle regeneration all that tondũ ũrĩa kĩronda kĩ hau gĩkorwo kĩũragĩte kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩ hau gatagatĩ the next method twĩ nayo therapeutic this similar to laser ĩkaga the same thing but is a phytochemical therapy no nĩ ya cellular level but the same thing ũguo twarĩria ũhoro wa laser no guo ĩkaga na rĩu nĩ ũkuona ĩno nĩ ũkũnjũragia ũhoro wa ti ũmũthĩ the last time wanjũragia ũhoro wa mahĩa rĩrĩa wanjĩraga makinya ihĩndĩ-inĩ kana nĩ mathondekagwo wona wekĩrwo nyamũ ĩno na haha hena nyamũ ĩretwo enhanced cartilage production rĩu nĩ ihĩndĩ-inĩ ona rĩu koguo maũndũ meku magũtũma ironda ici nyingĩ cigĩte andũ na ihone tuko na ile kitu tunaitanga hyperbaric oxygen therapy ĩrĩa ngwĩrire nĩ twĩkĩraga kĩronda oxygen direct ũcire hena mbica ĩho ĩhana ĩno ĩno nayo nĩ macini ĩno nĩ ya kũregulate nĩ ya gwĩkĩra hetũka taũni rĩmwe nĩ ũkoraga andũ maimbĩte kũgũrũ
kuraita mai ko kironda kiu ni kia lymphatic system he machine ikiragwo kuguru igakorwo ni ta kuhiha hiha kuguru ku tondu kwina excess lymph na ikahota gukorwo na irekirekia lymph yo na haha machine no ni kuhihinya ihinyagiriria kuguru ku o uria arathi na mbere na gwikira machine ino na gutembea kidogo kidogo mundu ni acokaga mai macio wona makinya handu mathira ironda icio nginya cia lymph na lymphedema na exercise njega nishikaga ati nishukaga ithirite thina riu ni affordability ya machine ici na itikoragwo raithi kidogo no cirio kuo and they are available here then the other one now is hyperbaric oxygen therapy hari yo ni lymphedema na ru hari iria tugaga atiriri ni hyperbaric oxygen therapy hyperbaric ni kuga kironda gikiri twenda gugiethera oxygen tondu cells every cell in the body needs oxygen koguo twikaga ri you take how kironda kiri no ingire the chamber kwina hyperbaric chamber na he hyperbaric chamber ya haria kironda kiri ikorwo kuguru bado gukorwo hana teo to kuonaga ya lymphedema but is a different one iyo ni ya kuhura riera nafunga especially ironda cia shukari pressure sores and also cancerous wounds iria turona there is a kana bands and bands muno nitushuhiaga oxygen na hyperbaric chamber okay so in short yani ni drona tamurithi ironda nyingi o urauga no cihone muthondekere niguo ni mistakes iri kuonaga andu magithi kurigitwo mistakes nyingi ucorrectete oguo ngugweteire kana ndakugweteire hindi ingi ndiagite andu ndanona maroka kurwe for correction mundu neturite arigitetwo in fact thibitari very high class kana thibitari ile twiciragia ni ciongu but mundu ucio ndarahona. What do you think we do wrong in wound treatment iria citumaga ironda ici ciongiririe guthuka makiria uria gukoragwo guthiete na mbere ni riri oguo ndakwira murwaru ni oka kwi murithi after 6 years rege ni anyona haha by the way okay na nginya mwihoko ucio na ndimwire riu ri tutire na ihenya githi nduri na kironda miaka 6 koguo na kuhona tutikara koguo ni ukunjitikiria tuhure mbica kuguru ku kana haria kironda kiu kiri wa keri no nginya turiruta tissue tweka culture and tucoke tutume for histology nigetha twambe tumenye kironda giki ni kia muthemba uriku. That is what usually matters. Wa keri dawa iria tuhuthagira ri no tugukorwo na history unyuite dawa nyingi nginya no watigire kunywa no ingiru maturaga na dawa cia ruo no wokari kindu kia mbere kiria gitumaga kironda giture muno niki ni infection na kuiba koguo wokari tukwamba tukwehereria infection na tukwehereria kuiba nikio turamba guthithia tana wona twarikia na investigations tugathithia tana tukaruta giko giothe tugacoka tukagwikira dawa na pressure ire yagiriire nigetha twambe tweherie mai macio megutuma guturwo na kironda giaku na infection iria na kironda kiria na infection iria dawa iria turatumira ni different niki tondu dawa iria turatumira ni dawa hindi yo ngenda kugweteire kindu gitago biofilm biofilm ni membrane gethondekaga kironda-ini orio athi na mbere na gwikira antibiotics na kwa guthambia uria kwagiriire antibiotics ni ithondekaga ga film to ni cia menyerire kiria wahakaga ni igathondeka ka mafuri kamo uko gwe cie mafuri twayaga hau tukayo mafuri hau iguru uko gwe wor kana mai maku na dawa cia tugakorwo ugo tugithekaga wewe no iro afuri uraruta no tu nathi na mbere na ki na kuria ru dawa iria tuhuthagira ri ikorwo cia kweheria biofilm iyo yani ta kweheria roots yani urageria kweheria ru ona ciekira ru ona ciekira tumafuri tu ru tukaga na tukaga tweheretie uko gukironda kiu ni ukuona ni gegucenjia within a very short time to dawa iria ukoretwo ukihuthira maita maingi no ikorwo
after debridement ukahuthira king as a toxic agent ndienda kugweta maritwa tondu ona mahinda gutire carbon ndiragathiriria no by the time urahuthira an agent iraria kironda handu ha kuhonia it is usually called as cytotoxic. Na nyingi muno mabuku mane nginya turandika tha ici na journals and everything ni turandika tuache kutumia hii reke twambi kuhuthira dawa iriku ici tondu ciekuo na ni affordable ni tuhuthire ici nigetha twike ate tariu ungiuka Jumia ni hinya muno ni murwaru aracoka maita matano ati abiri guthondekwo murithia ari ku na bado no arathondekwo kironda kiu hari no hakorwo hena gathina fulani thengio murithi twamukire githomo gitu hwaini wa muthenya umuthi kigmeni na ironda githomo kia umuthi chronic wound ni kironda gitarahona thutha wa kurigitwo ciumia makiria ma 4 nginyagia ciumia 12 ironda iria itahonaga ona kana chronic wounds kaige cionekanaga kuma njohero guikuruka nginyagia maguru uthuthuria ugaga ati gicunje kia andu kia 1% na nginyagia 2% ni magiaga na kironda giki gitahonaga miturire-ini yao muno makiria mavururi-ini maria matathiite na mbere kana third world countries andu aria makinyitie miaka 60 guthie na iguru ni makoragwo mari hatikaine makiria ya kugia na kironda giki ni undu wa maundu maingi maria macenjagia meri-ini yao kumana na ukuru. Aya murithi Jumia kura gwetana kuria kugitungi gukora twireni ku murithi ni ukumukora Jumia Hospital every Friday ni ukugura Poplar Hospital haha Ngara Chambers Road no kuguragwo na arwaru aria me admitted Westland Specialist ha Westlands no ukugura na ni ukugura Mid Hill Kawagware every Tuesday and every Saturday. Yes. Kironda tithako actually digocire hewe handu ha mwiri haturaga hega gutire ni ukwenda wethe arwaru aria uthondekete aria monire tabarira ito ya mbere na tha ici nigetha riu magikuhe testimony mwiroreri witu gutiri murimu utahono nona nginyagia hitare njuria warema gukihona ucio ni gututigagira Ngai tondu na marigitari no igwa ha makiuga ati o mari kinya handu hana kukungi matimenyaga matigagira Ngai nikio ngwiraga ati hindi ciothe ino gima mwega wa mwiri ndukana uhuthie ni kirathimo kinene kuma kuhuthira mbeca kuma nginya we murwaru andu nginya nyumagiekaga meciria no ndungimenya no wone ta mataragieka ona korwo matiraria ndukoragwo we murwaru wiika urwarite bururi ukararia family na we mwene ukahota kurwara no hindira ino gima mwega wa mwiri nginya bururi we no gima mwega wa mwiri tondu ni tukuhota guthie na mbere nikio onaga nginya thirikari twarwara ithaitagira uhoro wigi ugima mwega wa mwiri muno tondu gutingikorwo na arihi a taxes koguo ni kugo gutingikorwo na maendeleo nginya ma bururi. God bless you. Bye bye.